Shararũkũ, tabarĩra ya ũma ũtarĩ mũcambicũre. Ona Ruto githĩ tũtiaririe na tũkĩgĩa na thayũ? Ũyũ nake tũngĩaria nake nake ahorere rĩ, hena ũru? Tondũ thayũ ũcio rĩ, nĩguo ũtũũro. Ma ĩrĩa hithe. Gwĩtwo Mũgĩkũyũ ti kũrumwo, tũtikũmenwo na twĩmene. Gwĩtĩkĩra na kwĩyenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya, mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo. No maiguithio wendani mbere. Mũkana itĩo mathikĩrĩrio. No mamenye ũrũmwe mbere. Thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngo citũ kĩrũmenya. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ gema ĩkoretwo ĩkĩenda kũmenya nĩ kĩrĩa gĩkoragwo ngoro-inĩ ya President Uhuru Kenyatta na makĩria muoroto wake rĩrĩa areka marĩa akoretwo agĩka kuma kũnyitana na William Ruto mbere ya mwaka wa 2013 nginyagia ngeithi cia thayũ na mũng'ethanĩri wake Raila Odinga. Nĩ matua matigaga aingĩ na ciũria rĩmwe nyingĩ kũrĩ macokio. Akĩingĩra ũthamaki-inĩ mwaka-inĩ wa 2013, Uhuru arĩ njamba ya Gĩkũyũ, Embu na Meru. Nĩ ahotete ngoro ciao thutha wa gwĩtĩka mbu ya Mũgĩkũyũ hingo ya mbara ya mwaka wa 2007. Ona nĩwe mũtongoria wa mbere wa mũng'ethanĩro Kenya kũnyita mbaru gũthurwo gwa kerĩ gwa president ũrĩa ũrathana, ũndũ ũtonekete rĩngĩ. Thutha wa ngahĩha cia thutha wa ithurano, Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmeru matiendaga kuona mũnini wa President William Ruto handũ. Kũringana nao, Ruto yarĩ thũ yaitangĩte thakame ya andũ ao, no wa kũmatua nda warĩ ikinya rĩa Uhuru rĩa kũnyitana na Ruto akĩmenyaga ngero ici ciothe. Nĩ ũndũ waringithanagio na mũrĩithi wa mbũri anyitĩte hiti ũgeni amĩthiũrũrũkagia rũru-inĩ rwake rwa ng'ondu. Ĩno nĩ ndũgũ yatuire andũ aingĩ nda, no ũrĩa matamenyaga nĩ atĩ kĩrĩa gĩ thutha nĩkĩo kĩngĩ kĩarĩ kĩnene. President wĩna hinya na ũhoti wothe ũrĩa athukĩirwo nĩ mũingĩ na kura agĩkinyĩra thũ yake nene ya gĩũteti na kũgeithania ngeithi cia thayũ. No hihi weciragia President Uhuru Kenyatta nĩ makaria kĩmwe na mũng'ethanĩri wake mũnene Raila Odinga? Maya nĩ matua ma Uhuru marĩa makoretwo magĩtiga arĩa mamũnyitaga mbaru makĩũria kĩrĩa gĩkoragwo meciria-inĩ make. Mũini ũmwe augire ngoro nĩ kamũtitũ gatumanu na kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ya mũndũ gĩkoragwo kĩũywo nowe mwene na Ngai wake. No uge ũyũ rĩu ũhana ta ũkinyĩte mũthia thutha wa muoroto wa Uhuru matua-inĩ maya mothe kumbũka. Arĩa moĩ Uhuru wega, arata na amũku ake ũndũ ũmwe, kũrĩ ũndũ ũmwe metĩkanagĩria atĩ Uhuru nĩendete thayũ na makĩria thayũ wa Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmeru, na gũtirĩ ũndũ atangĩka kũũgitĩra. Nĩ kũmenyekete wega matua marĩa akoragwo agĩkinyanĩria na gũtiga andũ na ciũria makoragwo matindĩkĩtwo nĩ wendo wake wa gema mbere akĩamba kũrora ũrĩa ekũgunĩka. Kuma tene nĩoĩ harĩa Mũgĩkũyũ akoragwo aigĩtwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ bũrũri-inĩ, kaingĩ akĩhana ta mũndũ ũkoragwo agetetwo no ta hĩndĩ ciothe. Anaikara na atongoria a ndũrĩrĩ ici na nĩoĩ o mũtongoria harĩa akoragwo aigĩte gema. Ũmenyo ũyũ ũkĩmũteithia gũtacũkia makinya marĩa atacũkagia. Athathaũri a maũndũ ma gĩũteti maugaga Uhuru anyitire Mwai Kibaki mbaru mwaka wa 2007 nĩguo kũgitĩra ũthamaki wa Mũgĩkũyũ amenya harĩa akoragwo aigĩtwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ndangĩetĩkĩrire kuona Mũgĩkũyũ akĩgayũkana. Thiritũ wake na Ruto waumire ruo rũrĩa Mũgĩkũyũ atũngetio Rift Valley, akĩũmba ndũgũ ĩno na muoroto wa gũtigĩrĩra Mũgĩkũyũ ndakagagio rĩngĩ Rift Valley nĩ ũndũ wa ũteti. Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmeru nĩ ũndũ wa kĩo kĩao na ũingĩ wao makoragwo mahana ta marĩ gatagatĩ ka ihiga na thĩo, na ta mũthamaki wendete andũ ake. Ũyũ nĩ ũndũ wonekaga ũgĩtanga Uhuru. Nĩ onekaga akĩyũria harĩa gema ĩngĩkorwo kũngĩtuĩka gũtirĩ ũmwe wao ũrathana. Gĩkĩ kũringana na arĩa makoragwo hakuhĩ nake nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria ciatũmire ageithanie ngeithi cia thayũ na Raila Odinga na gũcoka gũthugunda mũtaratara wa BBI. Uhuru aratindĩka BBI nĩ tondũ ĩthugundĩtwo ĩteithie gema, aikĩtie ritho harĩa ĩgakorwo mĩaka 50 ĩgoka. Muoroto wake Nĩ gũtigĩrĩra Gema nĩ yaheo kĩgĩna kĩrĩa kĩmĩagĩrĩire na ũingĩ wayo, arĩ nĩ hamwe na gũtigĩrĩra ĩrĩ na thayũ handũ hothe ĩrĩthiaga gũcaria ũboco. Gũtirĩ kĩheo kĩnene ingĩtigĩra andũ a bũrũri wa Kenya gũkĩra thayũ, na andũ kũmenya no maraikare na thayũ matarĩ na guoya. Kũringana na gavana wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o, ngoro ya president ĩrĩ korwo bũrũri watuĩka kĩndũ kĩmwe. Mĩario ĩno ya Nyong'o ĩkĩoneka gwĩkĩra mũkonde muoroto wa Uhuru wa gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũkangagia thayũ wa Mũgĩkũyũ. Rĩu mũndũ ũreũragia gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma President Uhuru ombe ndũgũ na thũ ciake ona kana agathugunda mũbango wa gwĩka gatiba mogarũrũku ndabatiĩ nĩ kũrigwo rĩngĩ. Gĩtũmi kĩnene nĩ wagĩrĩru wa Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ, arĩ wathani-inĩ kana atarĩ, bũrũri ũgĩathwo na mwathanĩre wa ũpresident kana wa bunge nĩguo parliamentary. Mũgĩkũyũ akiuga hũngũ ĩgĩthiĩ igũrũ ti thĩ yatigĩte gwĩ kwega. Nĩkĩo Uhuru agĩtua matua marĩa aratua, aratua arĩ na gĩtũmi na aikĩtie ritho kabere ta mũthomi mũgĩ. Nĩkĩo ndaciuna rũkomo kĩmenyi amenye ikiunwo. Kanua gothe kaigaga ngemi karongoragiria ndathimi Gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ ya thigani ĩrĩndĩra Iria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe Togonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njararũĩ moka na thayũ.